Mathaa manini mbere ya bunge ya Senate yambĩrĩirie gũthikĩrĩria ciira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua. Rĩu igoti nĩ rĩmũtũngĩtie igũtha rĩngĩ. Mũcirithania wa igoti nene CHACHA MWITA ndanetĩkĩria ihoya rĩa Gachagua rĩa kwenda bunge ya Senate ĩrũgamio gũthikĩrĩria ciira wa kũhagũrwo gwake. MWITA akiuga mũtaratara wa kũhagũra Gachagua no nginya ũngĩtĩkĩrio gũthiĩ nginya mũthia waguo. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined. Itua rĩrĩ nĩ rĩa kuga atĩ Gachagua rĩu no nginya agĩthiĩ bunge-inĩ ya Senate gwĩtetera kumana na thitango 11 iria imũng'etheire. Na ciira wake ũbangĩirwo gũthikĩrĩrio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na gũtuĩka CHACHA nĩaneanĩte bairo ya Gachagua kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩguo athondeke ndundu ya acirithania atatũ arĩa megũthikĩrĩria ciira ũyũ ũrĩa ũtuthũrĩte ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti. Flowing from the decisions where the Constitution commits a process to another arm of government, the court should allow that process to complete, that arm of government to complete its process before the court exercises its judicial review jurisdiction over the matter to determine whether what was said to be done under the authority of the Constitution is inconsistent with or in contravention of the Constitution. No na kũrĩ ũguo mũcirithania CHACHA MWITA augĩte ciira ũyũ wa Gachagua nĩ ũtuthũrĩte ciũria kumana na gĩcunjĩ kĩa 165 gĩa gatiba ya bũrũri ciĩgiĩ kana igoti nĩ rĩbatiĩ kũingĩrĩra matua ma bunge. President bind this court so that although the Constitution grants the court jurisdiction to intervene where there is a threat to violate the Constitution or human rights and fundamental freedoms, the court must exercise restraint in matters of impeachment. This process has been committed to the Parliament, which must be allowed to conclude its part. It is in our constitutional scheme, the people delegated the authority to state organs, including Parliament and the judiciary, to exercise the delegated authority only in accordance with the Constitution. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa igoti acirithania atatũ arĩa nĩ Eric Ogolla, Anthony Mrima na ndagĩtarĩ Frida Mugabe mauma na ihinda iritũ gũtuithania mawakiri a mwena wa Gachagua na mwena wa President William Ruto. Hamwe na bunge ya bũrũri ya mawakiri a mwena wa Gachagua mekwendaga acirithania ya maheana itua rĩa kana Senate nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na ciira ũyũ kana aca. No nao mawakiri ang'ethanĩri ao makenda maheo ihinda makĩria mbere ya ciira ũyũ ũthikĩrĩirio. Had together without being consolidated, or whether the court would refer to other forms. Just drawing the attention of this honorable court to that, so that we can clarify how we move forward with all the 6. My Lord, with us, we don't oppose the order for consolidation. If those other files are then brought by the Chief Justice to this bench, then there will be a need for further consolidation. Acirithania nĩ maiguithanĩirie gũtukania macira matandatũ gũtuĩka cira ũmwe ũrĩa ũkũng'ethanĩrwo naguo. Na hamwe na maũndũ marĩa marĩ macira-inĩ maya nĩ atĩ mĩhang'o ya kũheana mawoni ma mũingĩ ndĩakinyanĩire. Gũkũ wakiri wa Gachagua Paul Moite akiuga mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ bunge ndwarĩ mwagĩrĩru kĩwatho. We are seeking to persuade this court to issue a conservatory order today, so that the illegality and constitutional resolution by the National Assembly does not proceed any further. Submissions made by my senior learned friends, but also invite your Lordship not to tie yourself to the traditional doctrine of separation of power as expounded by Montesquieu. Your Lordship, the current constitutional dispensation in regard to separations of power, Your Lordship, has lost its virginity as it was described by Montesquieu. Ihoya rĩngĩ rĩrĩa mawakiri a Gachagua maraikia nĩ igoti kũheana mwerekera wĩgiĩ ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo Senate nĩ ĩkahagũra Gachagua. Wakiri Ndegwa Njirũ akiuga atĩ gũkorwo gũtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ kũrabatara ũtaũku wa igoti wĩgiĩ kana mũnini ũngĩ wa President nĩ abatiĩ nĩ kwamũrwo. Bunge ya Senate ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria ciira wa kũhagũrwo gwa Gachagua mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.